Karibuni sana kĩrĩrĩmbĩ gĩ gũkũ. Atongoria ndĩna atatũ mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna Mheshimiwa Jeremiah Kioni wa kuma kũrĩa Ndaragwa, twĩna Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua kuma kũrĩa Nyĩrĩ constituency ya Mathĩra, na ndĩna Paul Mwangi. Paul ti mũmbunge no nĩ wakiri. Makĩrĩ gũkũ. Karibuni sana. Na tũkwanjĩrĩria na Paul. Paul, nyuma kũrĩa Rongai nderwo nĩ mũndũ ũngĩ ngwĩre atĩ mũharĩtio kabuti merĩ rĩa gatatũ anga hatirĩ bata wa kũigĩrĩra. Ndĩ ithuĩ nĩtũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, na niĩ ona kuma kĩambĩrĩria ndaugire ũyũ ti cira wĩho, nĩ siasa ĩrathakwo, na ti cira ũrateirwo. Kĩrĩa kĩrateirwo nĩ constituency iria tũrageragia gũ save, tũratunyirwo. Mũndũ wothe wĩ Nyĩrĩ, mũndũ wothe wĩ Othaya, wĩ Mũkũrwe-inĩ, Ndaragwa, mamenye nĩ na ndeto ĩyo kweli. Mamenye constituency nĩ ciathiĩ. Kĩndũ twatunywo nĩ constituency iria tũraheaga andũ. Mũndũ wĩ Ruiru, mũndũ wĩ Kasarani, mũndũ ũrereirwo atĩ kũrĩ constituency ĩgwĩka atĩ, mamenye kĩu nĩkĩo kĩora. Kĩndũ kĩora nĩ mbeca iria cirarehagwo. Tũratira tũranegenaga kuga atĩ mwana wĩ thĩinĩ wa Mount Kenya basarĩ yake ona ndĩngĩkĩria ngiri, no basarĩ ya andũ arĩa angĩ ciana ciao nginya 90. Mũndũ ũmwe mwana ũmwe arakinyĩrio ngiri. Ũguo nĩguo tũrerwo, ũguo nĩguo tũgũtũra twĩkaga. Nĩ ũrarĩ na matanya ma cira ũyũ nĩ arĩa maraigĩrĩire kũrĩa igoti rĩa gũcokia macira mekũgũra na wanyu specifically? Ta rĩu ũngĩrora ona itua rĩrĩa rĩrarĩ ho rĩ, IEBC, kũratuĩkire atĩ IEBC ona nĩ ũndũ wa watho ona signature ndĩngĩrora, no mũndũ ũrĩa ũtongoretie igoti rĩrĩ rĩraugaga ũguo rĩ, athurirwo nĩ IEBC rĩrĩa makinyire nĩgetha jaji ũcio wĩtagwo William Ouko athiĩ Supreme Court nĩgetha gũke election thĩinĩ wa Court of Appeal. Mathire magĩta IEBC. IEBC nĩyo ya supervisire election ya jaji ũyũ nĩgetha atuĩke president wa Court of Appeal, no maraugire ona signature IEBC nĩ incompetent legally ona kũrora, no nĩ metĩkĩrĩte IEBC ĩrore ithurano ciao. Tuoke thĩinĩ wa tũkĩambĩrĩria cira ũyũ, ona rĩrĩa twakoranire rĩa mbere, ona matanathura na matuĩke andũ mũgwanja, twambĩrĩirie na jaji agĩũka agĩtwĩra atĩrĩrĩ, twĩna majaji merĩ thĩinĩ wa Court of Appeal ĩno makoretwo thĩinĩ wa BBI na nĩ maikarĩte na inyuĩ na nĩ matwarire mawoni ma majaji mothe kũrĩ inyuĩ. Magĩtũria atĩrĩ, kũrĩ ũmwe wanyu ũkũrega aikarĩre cira ũyũ? Tũkiuga tũtinarega, tũgĩtĩkĩra. No rĩu rĩrĩa marathire gũtua rĩ, maraugire BBI ona ndiakire public participation, na nĩ marambirie kuga kũrĩ majaji matũire BBI mekaga public participation. Tĩwona rĩu ona gũtirĩ public participation mũrekire na marĩ thĩinĩ. Atirĩrĩ, Mheshimiwa Rigathi, we warora nĩ ũrarĩ na nĩ ũronire tarĩ ũndũ mũnene wahanĩka kũrĩa igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko, gũteanĩrio kwa BBI rĩa kerĩ? Wa mbere, Gacũrĩ, ngũrehere rũkũ kuma kũrĩa Wang'uru ACK kũrĩa Mwea na kũndũ gũgwĩtwo wa Mumu kũrĩa AIPC, nĩkuo ndatinda kũrĩa kaunti ya Kirinyaga, na manjĩra ngugeithie na Ndagĩrĩka. manjĩra nĩ makwĩrora kĩrĩmbĩ. Kabisa. Itana cokia ũguo wanjũria rĩ, njoe mweke ũyũ, njĩre andũ a kũrĩa gwitũ Kĩeni, Konyo, pole nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwarimũ witũ gwĩtwo Agnes Wangui, ũrĩa ũrarĩ head teacher Ah, pole. wa cukuru wa Kieni Primary, cukuru wĩkaga wega mũno makĩria ya mĩaka 5. Mwarimũ ũcio nĩ atuĩkire wa kũhurũka. Njĩre andũ aitũ a Kieni meyũmĩrĩrie, nĩ kaũndũ karitũ mũno tondũ mwarimũ ũcio nĩ mwarimũ wa bata mũno, na nĩ njũĩ kĩeha na kĩrĩro kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa Kieni. O ũguo kũhiana ũguo, itũra rĩu rĩa Kieni he surveyor witũ gwĩtwo Mũgo, private surveyor tũteithagia mũno, nake atuĩka wa kũhurũka. Njĩre andũ a Kieni ndĩnamo mũno, na nĩ twaria na MCA ũgwĩtwo wa Mũmbi, ndamwĩra arũgamĩrĩre mĩbango yothe na amenyithio nĩgetha tũnyitanĩre na andũ acio. Gacũrĩ, twarĩ nawe haha na Mwangi, na Mwangi aragia haha akanaga ndogo ũhoro wa BBI. Nĩ andũ aya marugaga rege, gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgamia kwĩhũra gĩthũri na mwĩtĩo na mwĩthũnũro na kwĩgatha. Tukĩmera twarĩ ona haha, Gacũrĩ, ngĩkwĩra nyamũ ĩyo gũtirĩ kũndũ ĩgathiĩ. One, ndĩrũmĩrĩire gatiba, tondũ ũguo majaji maraugire nĩguo twatũraga tugaga president ndangĩrehe popular initiative. Nyamũ ĩyo ya BBI yarehirwo nĩ president na Raila na njĩra ya ngungo, makauga nĩ Wanjikũ ũrarehe. Wanjikũ gũtirĩ handũ arĩauga nĩ arenda gatiba ĩcenjio. Ndeto icio ciarehirwo nĩ president witũ na Raila macemania ũhoro wa ngeithi Magĩthondeka kamĩtĩ ya Mwangi ũyũ, makĩmera mauge andũ nĩ marenda gatiba, no gũtirĩ mũndũ wendaga gatiba ĩcenjio. Na ngĩkwĩra nyamũ ĩyo gũtirĩ kũndũ ĩgathiĩ gacũrĩ, na twarĩ hana Mwangi na Mwangi akĩaria na ũkari mũno, akiuga agĩgwataga watho, akiugaga ndirĩ wakiri. Mwĩra ithuĩ rĩ tũĩ itua rĩa gatiba nĩ andũ a Kenya, na andũ a Kenya matiendaga gatiba ĩcenjio tondũ ti priority. Andũ a Kenya, thĩna wa Kenya gacũrĩ, na nĩguo andũ a Kenya marauga ti gatiba na ti ũkabira, thĩna wa Kenya nĩ economy. Andũ a Kenya maũndũ marĩa mena bata namo mũno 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 nĩ ũrĩa magwĩkĩra mbeca mũhuko, ũrĩa kahũa kao, macani mao, iria rĩao rĩngĩgĩa mbeca, mũndũ ahote gwĩka maũndũ make. Maũndũ macio Mwangi arauga atĩ nĩ tũrate basarĩ. Basarĩ gacũrĩ nĩ gĩconoko. Mwangi no wage kũmenya rĩrĩa tũraheana basarĩ kũrĩa Mathĩra gacũrĩ rĩ, kaunti ĩraheanire milioni 33. Ũngĩthiĩ harĩa ĩheanagĩrwo no ũconoke na kũigua ũru na gũturwo nĩ ũndũ tũtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka. Mbeca cigagwo hau 600,000, andũ makerwo magae, mũndũ akoya guoko, niĩ ndĩna thĩna mũno. Ĩ we ndũrĩ na thĩna, niĩ nĩ ndĩna thĩna. Ĩkoragwo ĩrĩ gĩconoko kĩa andũ makĩanĩka thĩna wao mbere ya andũ arĩa angĩ. Tũngĩenda ithuĩ handũ ha kũhe andũ basarĩ gacũrĩ rĩ, tũmathondekere economy, kahũa karĩhwo wega, macani marĩhwo wega, iria rĩrĩhwo wega, biacara ĩgacĩre gacũrĩ, mũndũ ekĩre mbeca mũhuko, athiĩ arĩhĩre mwana wake cukuru. Atekũheo. Andũ aitũ nĩ mendete gĩtĩo mũno, kwanza mũgĩkũyũ to ti mũhoi. Basarĩ ĩkoragwo andũ gũtuĩka ahoi, no tondũ no nginya mahoe matirĩ kĩndũ rĩ, nĩ kũhoya mahoyaga. Ithuĩ tũtirenda kũheo basarĩ. Angĩkorwo BBI ĩno ya kũrehe basarĩ nĩ gĩconoko, tũngĩenda ithuĩ tũthondekerwo guaranteed minimum return, tũthondekerwo biacara, mũndũ akorwo na mbeca ciake ekĩre mũhuko, mũthuri athiĩ cukuru ere mwarimũ, ũka kĩmwana gĩakwa kĩrenda mbeca cigana, 7,000, nyita, rehe rĩthiti. Mũthuri ekĩre rĩthiti mũhuko. Kĩu nĩkĩo gĩtĩo kĩa mũthuri mũgĩkũyũ, kĩa mũtumia mũgĩkũyũ, kũhota kwĩĩkĩra kaũndũ gaku, no ti gũtuĩka mũhoi. Mheshimiwa Kioni, ngũrio kĩũria kĩu ndoria athuri aya erĩ, nĩ ũrarĩ na matanya ma maumĩrĩra mena ũtiganu na marĩa tũronire mũthenya wa Friday? Ona niĩ ta mheshimiwa Gachagua, ũnjĩtĩkĩrie nyambe ngwĩre anake ana nĩ moĩ tondũ manaruta wĩra gũkũ. Nĩ ndĩmoĩ. Mwanake ũgwĩtwo Victor Mwangi na Frederick Mũrĩithi, anake aya moragirwo Isinya na makĩũragwo harĩ ũngĩ wetagwo Nicholas na ũngĩ ũmwe na ũngĩ wetagwo Mike. Aya erĩ nĩ njũĩ nĩ ũramenyire thutha ũyũ mararĩ a Ndaragwa. Twamathikire Friday na kando na ikuũ iria ingĩ nyingĩ ciĩ thĩinĩ wa Ndaragwa, tondũ o toguo kwa mheshimiwa Gachagua agweta, kwĩna andũ aingĩ makuĩte, ona na ithuĩ twĩna mwarimũ ũrakuire Kerera harĩa Kerera Primary kana Kerera Secondary, na mbirũ nĩ 1.4. Twĩna thĩna wa gũcaria mbeca icio mũthenya wa Mandĩrĩ. Kando na ũhoro ũcio, ici aya nĩ anake erĩ anini, ũmwe nĩ wa mĩaka 20 na ũrĩa ũngĩ nĩ wa mĩaka 30, na marokĩrĩirwo kũrĩa Isinya na maroragwo. Na kĩrĩa gĩekĩkĩte nĩ atĩ kĩ matwaraga nyamũ ici ciĩtagwo motorbikes, nĩ ciana cia mũtumia single mother tagwo Lucy, mũtumia ngũmenya, na ndĩracoka kũmaka mũno tondũ nĩ ndĩrakorire nĩ mũtumia ndoĩ ona akĩrera ciana ici, nĩ ndaciũĩ irĩ nini na cirereirwo mũmenye gũkũ Nairobi. Na nĩ wega kuga pole kũrĩ family, tondũ ndiĩrĩga mathiko marĩ na maithori maingĩ ũguo. Mathiko mararĩrwo nĩ maithori nĩ nginya ciana iria ciathomaga na anake aya. Na njuge atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũhoro ũrani ũranditũhĩire mũno, andũ aya makĩũraga andũ ana makĩũragĩrwo handũ hamwe, na nĩ ũngĩnjũria maroragirwo nĩ tondũ wa gũkorwo mararĩ na motor, sport bikes na rasta na gũgĩtuĩka gũkorwo nĩ rastas sport bike, na arĩa maramoraga matirĩ na sport bike ko maroragwo tondũ maroneka aya ti rika ritũ. Maramba kwĩrwo nĩ mĩkora, ũhoro ũcio ũrakĩcoka ũraumbũka, ũratuĩka nĩ aici a ng'ombe. Aici a ng'ombe marathiĩ kũiya ng'ombe na sport bike. Wone ndeto ũrĩa irathiĩ, no mũndũ ũmwe nĩ mũnyite, na ndĩrauga atĩrĩrĩ, ona tondũ mũndũ ũmwe arĩ mũnyite, andũ ana matingĩũragwo nĩ mũndũ ũmwe. Nĩ gĩtutu kĩa andũ kĩroragire andũ anake aitũ erĩ na angĩ erĩ kuma ndũrĩrĩ ingĩ, na moragwo nĩ tondũ nĩ makorwo mena sport bike na arĩa angĩ matirĩ na sport bike. Maroragwo nĩ amwe mokire na nduthi iria cia kawaida kũu. Ũndũ ũcio wĩna ruo mũno, na tondũ twarĩ kuo hĩndĩ ya mũngĩki, ndĩracokirwo nĩ kĩũndũ kĩa mũngĩki. Ũrĩa tworagagĩrwo anake aitũ, tũkerwo nĩ aici, tũkerwo nĩ atĩa. Na noguo ndaugire mathiko-inĩ. Oro hau rĩ, gwitũ Ndaragwa tũriganĩtie na Laikipia. Anake aya marathikirwo itũra rĩtagwo Mayũ. Mayũ ĩriganĩtie na Laikipia na tũtũrĩte tũiyĩtwo ng'ombe. No njuge atĩrĩrĩ, ndagĩka ĩno Laikipia rĩ, kwĩna mbara. Andũ arĩa maroragwo makĩhũragwo mĩguĩ rĩ, no mbarĩ a Victor Mwangi. Ndeto ĩno twarĩkia kwaria ũhoro wayo metha igũrũ ndagĩka ya ũmũthĩ rĩ, niĩ ndiramĩona na ũrĩa andũ arata yakwa hete gĩtĩo maramĩona, ndĩramĩona na njĩra ya kuga atĩrĩrĩ, igoti nĩ rĩauga atĩ IEBC ndĩrĩ na quorum. Na nĩ twerwo nĩ wakiri atĩ no yathuranirie gĩtĩ kĩa president of The Court of Appeal. No yathuranirie gĩtĩ kĩa president wa Law Society, ũmwe ũrarĩ igoti-inĩ wĩtagwo Havi. Na nĩ twerwo matirĩ na quorum, na no mathurithanĩtie by elections iria ciĩkĩtwo bũrũri ũyũ kuma 2018. Igoti rĩu rĩatwĩra IEBC ndĩ na hinya wa kũrora maũndũ ma BBI. Na ndĩrenda tweherere ũteti wa Raila na ũteti wa Ruto. Ĩno yehere hau, ĩno ndeto ĩkĩrĩte andũ acio na kũraya. Twacoka twerwo atĩrĩrĩ, no igoti rĩrĩ. Na Maraga nake nĩ aneana marũa. Auga, parliament nayo nĩ ĩbunjwo tondũ ti constitutional. Igoti narĩo nĩ rĩauga IEBC ndĩna quorum. Uhuru nĩ akĩbunja igoti, nĩ abunde mbunge. IEBC nĩyo ndĩrĩ na quorum. Bũrũri wathiĩ kũ? Tondũ gũtikĩrĩ na mũndũ wa gũthurithania andũ angĩ moke mbunge. Bũrũri wathiĩ kũ? Igoti rĩrĩ norĩo rĩatwĩrĩte mwaka wa 2018 June, 10th June 2018, atĩ IEBC ĩna quorum ya kũruta mawĩra marĩa yagĩrĩire kũruta mbere ya andũ angĩ mongererwo. Watho, judgment ĩyo yaderĩirwo nĩ judge Okwani. Okorwo ndahota kũmũ- Wilfrida Okwani wa High Court. Nĩwe waugire atĩ IEBC nĩ yaheo rũtha rwa gũthiĩ na mbere. Tarora matua marĩa marauma magoti-inĩ maitũ, na ti ũhoro wa nũ ũgatuĩka rũciũ kana ũkahana. Wone matua macio wamanyitithania marũmanĩrĩirie ũguo rĩ, twakinya ha? Na nyongerere haha itanarekia mũtĩ nengere ũngĩ. Twerwo atĩrĩrĩ, IB Parliament ndĩhingĩtie mawatho ma gatiba gũkorwo ĩrĩ ho, na nĩkĩo maragaheanire marũa ma kuga tũbunjwo. Koguo rĩ, na kĩhonia kĩa kĩrĩa gĩatũmĩte Maraga auge tũbunjwo kĩrarĩ thĩinĩ wa document ĩno. Nĩ yateo. Nĩ twakĩrwo tũthiĩ gĩthurano 2022, tũgathure mbunge ĩngĩ yũke ĩrĩ na wonje o ũrĩa ũratũmĩte Maraga abunje ĩno. Ĩĩ nĩ gwaka tũraka bũrũri ĩ, kana nĩ kũraga. Eheria ũhoro wa Raila, weherie ũhoro wa Ruto, weherie ũhoro wa Uhuru, weherie ũhoro wa Kĩoni, tarora bũrũri harĩa twatigwo nĩ judgment ĩyo. Haya. Atĩrĩrĩ, reke njokie he mũndũ mũcimo gwĩtwo Rigathi. Kwĩna itanya rĩa gũthiĩ Supreme Court. Ndaiguire wakiri wa thirikari Solicitor General Ken Ogeto akiuga kwĩna maũndũ maigana ũna mangĩtũma gũcokwo cira kũrĩa igoti rĩa Supreme. Nĩ ũkuona hena bata kana maumĩrĩra no marĩa mamwe? Rĩu rĩ, jaji arĩa angĩ marĩ atano. Onokorwo wakĩoni nĩ makũhũthia andũ acio rĩ, nĩ andũ mena ikĩro, nĩ andũ athomu, nĩ andũ mena experience. Tũroka ningĩ tũrakora jaji mũgwanja. Andũ acio gacũrĩ matingĩkorwo marĩ andũ akĩgu. Gũtuĩke atĩ andũ arĩa maraire BBI Uhuru na Raila nĩo moĩ gũkĩra andũ othe. Menda gũthiĩ Supreme Court no mathiĩ. Tũrateire mĩaka ĩtatũ na nuthu. Tũrahũthĩra mbeca, mamirioni ma mbeca, na itiarahirwo mbunge ciarutagwo kũrĩa gwa kĩbico cia confidential expenditure. Mwangi ũyũ ndagĩte mirioni 30 iria arĩaga ma allowance. No, reke njuge, nĩ ũhoro wa ma, nĩ ũhoro wa ma, Gacũrĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Ndũngĩmugĩra ũguo, Nĩ agũcokia. reke Nĩ agũcokia. Na angĩkwĩra kĩrĩa arĩte, na angĩkwĩra kĩrĩa arĩte, na mbeca icio no magũcokia. Magũcokia. Mbeca iria ihũthĩkĩte mĩaka ĩtatũ na nuthu Gacũrĩ. Ũmũthĩ ũyũ andũ marakua nĩ COVID. Twariaga na mweci mwaki nĩ andũ aitũ makuire tondũ matirĩ njanjo. Andũ aya Mwangi kaĩ matangĩringwo nĩ tha mauge atĩrĩrĩ, handũ ha gũcoka ningĩ igoti-inĩ kũrĩa mawakiri rĩ, na gĩthakathaka kũu gĩothe kĩa mĩaka ĩtatũ na nuthu nĩ kĩraremire rĩ, metĩkĩre mbeca iria ingĩrahũthĩrirwo maũndũ maya rĩ, andũ magũrĩrwo njanjo, Gacũrĩ, Mavaccinatwo, bũrũri ũhingũrwo, tũcoke wĩra. Ũguo Kĩoni arauga atĩrĩrĩ, harĩ anake acio maroragirwo kũrĩa Kũrĩa Kajiado. Kajiado, harĩ angĩ maroragirwo Kĩanjũkũma nĩ borithi. Rĩu ti mĩkora, borithi tũrathiĩ kuo tũrarehe thĩna nĩ andũ maranyitirwo. Harĩ angĩ maroragirwo haha Kayore nĩ ũndũ wa curfew. Curfew, tondũ okorwo andũ nĩ mathecirwo njanjo rĩ, curfew ĩno no yehutio, tondũ curfew ĩno na ndĩraugire rĩ, gũtirĩ mũndũ ĩrateithia tiga borithi kũngania mbeca magĩakaga manyũmba. Rĩu rĩ, borithi ĩrathiĩ atĩ tondũ nĩ wauna curfew rĩ, ikoraga andũ kũrĩa Kĩanjũkũma maroragire anake erĩ. Andũ marehe mbara rĩ, ningĩ maroraga mwanake ũmwe Kayore, maroraga mũndũ, eh? Nayo nĩ borithi ĩrĩa tũrarĩha nĩ ũndũ wa curfew ĩrĩkũ? Solution ya ũhoro ũyũ wa corona rĩ, eh? Nĩ njanjo na mbeca ici Mwangi marenda ningĩ kuoya mathiĩ Supreme Court, tondũ aya nĩ andũ a biacara. Tondũ rĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma mende gũthiĩ, no reke njarie, reke ndĩkie, nĩ ũkũheo kahinda, no nĩ ũkũheo kahinda, nĩ ũkũheo kahinda na njuge atĩrĩrĩ, no ndirathiĩ nĩkuo ndĩrauga na atĩrĩrĩ gacũrĩ, na atĩrĩrĩ gacũrĩ, nĩ ũkwendwo nayo ũkorwo na waragania show ĩno yaku ya kĩrĩrĩmbĩ. Twarĩrĩria BBI, weta Mwangi nĩ wakiri wa BBI, weta Kĩoni asapotaga BBI, niĩ nĩ bingaga BBI. Na nĩkĩo- Rĩu rĩ, wagĩrĩirwo tũhe mathaa atĩrĩrĩ. Na nĩkĩo ndĩrakũhe kanya- Wagĩrĩirwo tũhe mathaa atĩrĩrĩ. Na nĩkĩo ndĩrakũhe kanya. Wahe ndagĩka 5 rĩ. Na nĩkĩo nĩkĩo ngũhete kanya Wahe biũ. ndagĩka 5 rĩ, ũkamũhĩgĩre na hĩgĩre na Na nĩkĩo, aca, nĩkĩo ndĩrakũhe kanya nĩgetha ũrĩkie, nĩgetha thiĩ he Mwangi tũthiĩ break. Ehe. Kĩrĩa kĩratũma andũ aya mende gũcoka magoti-inĩ rĩ, nĩ mbeca. Mawakiri maya marĩhagwo mbeca nyingĩ mũno, na mawakiri hĩndĩ ciothe rĩ, ona cira ũndũkaheo rĩ, matigakwĩra ndũgeke appeal. Ũguo nĩguo mawakiri, ona ithuĩ twĩna macira, wakiri akwĩraga hĩndĩ ciothe nginya hatarĩ cira nĩ tũcoke kĩ, tondũ nĩ andũ megĩthũkũmo. Tũrenda tu gũtwara bũrũri ũyũ kũhũthĩra mbeca gũtindia bũrũri gĩthiũrũrũko, na cira ũcio o ũguo ũratuirwo nĩ High Court na Court of Appeal, mathiĩ Supreme Court noguo ũgatuo. Paulo. First, nĩ wega ũguo mũhecimu auga harĩa tũrũgamĩte, ona tũkĩambire kwĩrwo atĩ gũtigathiĩ Supreme Court rĩ, tũtikahota gũthura mbunge ĩngĩ twaga kũ correct nyamũ ĩno ya two thirds. Bũrũri ũyũ ndũngĩgĩa mbunge ĩngĩ tondũ twĩna mwaka ũmwe tu, na hatirĩ ũndũ ũngĩhĩtũkia amendment. Amendment ĩno no wahĩtũkia, no mũhaka ĩthiĩ referendum. Igoti rĩrauga ona referendum mũtingĩka. Koguo nĩ thĩna mũnene mũno tũraika, no nĩguo a ũrĩa marenda mwecimiwa, nĩ thĩna ũyũ marenda ũhanĩke nĩgetha bũrũri ũharagane. Rĩrĩa tũrathire gwatuĩka rĩu nĩ arauga guaranteed minimum return, guaranteed minimum return, kĩrĩa gĩtũmaga ndĩkahote gwĩkĩka nĩ tondũ agriculture nĩ yatuĩkire devolved 100%. Koguo guaranteed minimum return yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkwo nĩ county to county, ti national government. National government ehereirio ngirigaca yothe. BBI nĩyo ĩraukire ĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ gũtingĩhota, tuongerere mbeca nginya cikinyie 35% nĩgetha county cihote kũheana guaranteed minimum return, tondũ nocio cingĩheana. Nĩguo mararega, no marenda gũtinda makiuga guaranteed minimum return. Aya nĩ andũ marenda kũharagania bũrũri nĩgetha ma benefit tũtige kuona maũndũ mamwe. Na rĩu tondũ onake nĩ atuĩka person, no ndĩmwĩre ũguo nĩguo marenda nĩgetha tũriganĩrwo maũndũ mamwe, tũtige kũrũmĩrĩra maũndũ mamwe, no tiguo gũkũhanĩka. Okay, haya, rĩu rĩ, reke No, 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 break rĩ. Reke nyambe thiĩ break hani nĩgetha nani ndigakiune mwena ũrĩa ũngĩ wa karo wa nyina wa mbece. Reke twambe tũikĩrie hanini. Ũronekana wĩna ihoru mũno. I love you so much. Couple goals, eh? Gũtirĩ thiri ĩtaumbũkaga. We tumia we no ũrere.